Gũcokeria ngatho mũno mũroreri wa Kameme TV rũcinĩ rũrũ, thiĩte na mbere na kwĩrorera Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ njĩtagwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ, gwitũ nĩ kũrĩa Lari, gĩcagi gĩtagwo Karatina. Twĩ haha twĩna Madam Gladys Chania, tumĩte kũmwe kũrĩa Kiambu, no kwao nĩ Thĩka. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũroka. Twĩna mũthuri ti Mandela Chege kuma kũrĩa Gatundu South, na twĩna ndigo ti mũtumia. Mũirĩtu. Mũirĩtu. Na twĩna madam Marian Njambi, kwao nĩ kũrĩa mwena wa Moro. Nĩo tũraranĩria nao rũcinĩ rũrũ. Maũndũ marĩa tũrenda kwarĩrĩria rĩ, he ũndũ tũtigĩrĩire warehe debate haha na nĩguo tũkwanjĩrĩria naguo, ũhoro wĩgiĩ ambunge gũtuĩka nĩ maretire journalist kũrĩa bunge nĩgetha mathiĩ makamorie ciũria kũrĩa mararutire information atĩ ambunge nĩ marĩaga mbeca merĩa mathiĩ kũrĩa kamĩtĩ-inĩ na magakorwo makĩhũrwo ngundi cia nda nĩgetha mandĩke riboti ciegemeire mwena ũmwe kana riboti citangĩteithĩrĩria Wanjikũ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, ũngĩnyita ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka namba 5, atongoria a gĩcigo kĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ manjĩrĩria kũgucania na maragucanĩria Deputy President William Ruto. Central leaders tear into each other in bid to host DP Ruto. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ tondũ nĩ akoragwo e mũtanaĩ kana nĩ tondũ nĩ mararora harĩa 2022? Icio nĩcio ciũria iria tũgũkorwo tũkĩũrania haha rũcinĩ rũrũ. Ndũgathiĩ kũraya, ĩno nĩyo ndereti itũ ya carũrũkũ, na no ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno na njĩra ya gũtũhũrĩra thimũ. Namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6, kana ũtwandĩkĩre SMS, namba nĩ 2 1 1 8 2, kana ũthiĩ harĩa Facebook like page yakwa, njĩtagwo Ndũng'ũ Mbũrũ, kana Wangeci Kariũka, Wangeci wa Kariũki, kana Kameme TV Kenya, nĩgetha maũndũ maya mothe tũkorwo tũkĩmaithĩrania rũcinĩ rũrũ. Twanjĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ journalist. Debate ĩrĩa yuma haha nĩ atĩrĩrĩ, kana MPs nĩ justified gũkoragwo magĩetherera mbeca, nĩ tuge gwetherera mbeca na mĩena ĩngĩ ĩtarĩ ya mũcara, nĩgetha makorwo makĩgeria kũhũnia ng'aragu ĩrĩa ĩkoragwo na electorate kana ng'aragu ĩrĩa ĩkoragwo na andũ arĩa makoragwo Na magĩikia gũcina kura? kĩni. Ĩyo nĩyo argument ya Miriana haha na nĩguo ndambia mĩsupport. Rĩu rĩ, nĩ tugire nĩ ma ũndũ ũcio, nĩ tugire nĩ intimidation. Na twauga ti wega, nĩ wega mabuate marũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Ciama iria citongoraga journalist madeal nacio hau nĩ tũrĩkirie. No twacoka twauga atĩrĩrĩ, na nĩ ngwenda ũmenye nĩkĩ ndĩracokera handũ hau mũno ũmũthĩ ũyũ rĩ. Tũngĩrora thĩna ũrĩa ũkoragwo bũrũri rĩ, tũtingiuga nĩ thĩna wa mũndũ ũmwe. Nĩ ma kana nĩ maheni? Nĩguo. Tũtingiuga mũmbunge nĩwe mũru na tuge raia nĩwe mũru. Tũroraga society ũrĩa ĩhana, tũkoria atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ umaga kũ? Tondũ twaga kũrora kĩhumo gĩa thĩna, ndũkamenya ũrĩa ũgahota gwĩka atĩa gũtheria maũndũ. Ũngĩrora ungumania na uge nĩ mwena-inĩ wa mbunge tu, mũndũ angĩrũgama gĩtĩ ũmũthĩ ũyũ, ũthiĩ ground, warĩkia wambagia kwĩyũria atĩrĩrĩ, na hau hathiĩ atĩa? Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ wathiĩ kũrĩa rĩ, no wĩtagio kaũ No rĩtio kanyamũ. kĩndũ. No ũrĩtio kĩndũ. Na niĩ ndigũkũhenia, ona rĩrĩa ndarĩ haha nĩ wanjĩrire nĩ ndaririe wega mũno, noguo nderaga ona debate ciothe iria ciarĩ, twarĩ andũ 13 marũgama gĩtĩ kĩa mbunge na ciothe no niĩ ndatongori. Koguo ngorwo nĩ gũthiĩ harĩa mbunge rĩ, nĩ niĩ ingĩahotire gũtongoria, tondũ debate ndatongoria kũrĩa ona gũkũ toguo. Na niĩ ndarĩ secretary general wa Kenyatta University. Gĩtĩ kĩu ti kĩnini, ndarĩ kana kamwĩrĩ kanini mũno, ndarĩ na waistline ya 24, na gũthurwo gĩtĩ kĩu ndarũgamire na arũme acio atatũ. A kodi nĩ nĩ gĩthweri na gĩthũngũ kĩaumaga kuma, na niĩ ngetindĩka biũ biũ na ngĩmacinda, ngĩmatiga na kura nyingĩ mũno, 1000 nĩ nyingĩ. Thĩinĩ wa university. Thĩinĩ wa Yes. university. Na mũndũ ũrĩa wahotete kũroya gĩtĩ ta kĩu nĩ Gladys Wanga. Wanga. Gũtirĩ mũna no ũcio nĩ mũtumia we, ti mũndũ mũnini tani. No na niĩ ngiuga gwĩka kamua tondũ ndĩrenda kũrũĩrĩra kĩ arutwo. Koguo na kũrĩa moro ũgĩciria nũ wathiĩte kũu rĩ, ti njamba, tuga njamba ti kĩ ti kere thĩ tiguo. Niĩ hakwaria ndiremagwo, no wathi harĩa ha kanyamũ na ndahũthĩrire mirioni cigana? 6. Na ndĩ mũyuthi, ũrĩa waingĩrire nĩ agũkwĩra na no mũyuthi ciakinyire mĩrongo igana hau harakwĩra atĩa. Koguo ona mũkiuga ambunge aya rĩ mareka marĩa mareka rĩ, tũtirauga nĩ mega na tũtirega nĩguo tũrenda bũrũri ũthiĩ, no no nginya twĩcũranie na ũmenye. Ona masters yakwa ndathire rĩu kwandĩka kĩndũ twĩtaga building democratic political culture in Kenya, tondũ okorwo nĩ ndĩrenda gũtuĩka mũmbunge, niĩ ndiraruta mirioni 30. Nĩ ma ndigũciruta. No nĩ ngwenda atĩ andũ mahote gũthura mũndũ ũrahota gũtongoria kĩ bũrũri. Ti atĩ mũndũ ũramahe kanyamu. Tondũ okorwo nĩ andũ arĩa maheanaga kanyamu marathiĩ mbunge rĩ, mũrauga atĩa? Maũndũ maya mũrona haha mũratinda mũkĩrĩra mũkĩrĩra mũkiuga nĩ mareka nĩ mareka matigathira. Na andũ a Kenya twaga gwĩtĩkia ũguo matigathira. Ongorwo niĩ nawe tũtigũce mũndũ oka harĩa rora cera ciake. Mũria arenda gwĩkĩra andũ kĩ? Karĩa kanini enako rĩ, chukua. Madam Chania ni we ni ukirugamite giti hindi ya nomination cia Jubilee ni wendaga gutuika woman rep wa Kiambu County. Situation ira irarĩrĩrio haha ni Njambi noyo wakoretwo kiona. Nĩ ngwenda kuga ũhoro wa ma ground cross nditũ mũno mũndũ atarĩ na kĩndũ araheana. That is very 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 true. Na ũguo Njambi arauga niĩ ona niĩ Kiambu kũndũ kũingĩ nĩ kwĩragwo hey Madam Chania hau gĩthomithia athomithagia no kaĩ ndangĩheana. But you see, that slogan no kaĩ ndangĩheana tondũ niĩ hakwa nĩ ngwenda kuga nĩ kũrega na ngoro yakwa kũheana. Niĩ by the way niĩ ona mũngĩtinda hau nĩ ũhoro wa gũcoka mũhuko kũruta kanyamũ ndikwenda kuga no korwo tondũ ndagĩsocializire kĩ America ndikwenda kuga nĩ ũguo ngwenda kuga tondũ nĩ njũĩ nĩ mahĩtia. Na ndĩrona ta ũguo ũguo wate kura. Na nĩ nyendaga nokĩo ndaciteire no ngwĩciria mũno handũ hanene no reke njuge kaba kũrũgamĩrĩra kĩhoto no tũre ta Wangari wa Maathai ũkageria kũheagwo Nobel Prize rĩrĩa mĩaka ĩthirire no reke tuge tũtikwenda ũtongoria ũrahotomia morals cia bũrũri. Nĩwanyita na hanjagaga gũsupportĩra MPs ani Njambi ũhoro wĩgiĩ kanyamu na kuongererwo mĩcara na ungumania ũcio mathiaga gũthwo ngundi cia nda tondũ ona magũthwo citikinyaga kũrĩ ithuĩ ona kũu maita maingĩ macĩtaga mortgage koguo nĩ ciao ndũĩ tũkĩrona arata kuo nĩ twĩra gũthiaga. Ngwenda kuga hanjagaga kũmasupporta nĩ tondũ wa rĩrĩ niĩ ta mũtongoria nĩ niĩ ndĩra platform ĩrĩa njega ya gũthomithia Wanjikũ ũrĩa kwagĩrĩire na koguo tũngĩnyitana ithuothe niĩ ndĩrerwo ndiheanaga kanyamũ na niĩ hakwa nĩ ndauga ti kwaga niĩ no nyone kĩndũ gĩa kũheana ĩĩ no tondũ nĩ kũmenya ndikwenda kũheana na ngĩa hinya wa gwetha gĩaku. Tũngĩnyitana ithuothe ta atongoria tũhe Wanjikũ capacity building, civic education na tũkĩma empower tondũ gũtirĩ mũndũ ũhoyaga ehete gĩtĩo kana na self esteem. Mũndũ wĩna self esteem no ũngĩthiĩ handũ kamũkawa-inĩ ũthiaga ũkarĩa kanyamũ karĩa gekũiganĩra ndĩohe gũkwĩra ngũrĩhĩre biru. Seriously, that is mũndũ akaira ku actualize thĩinĩ wa thĩinĩ wa ũtũũro. Wanjikũ araga handabu cia he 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 nĩ tondũ wake tondũ ithuĩ na ithuĩ tũtiramũ uplift akinye level fulani akinye level fulani. Koguo ithuĩ ta atongoria twenda Wanjikũ atũre o harĩa atũhoyaga atũhoyaga tũkamũkora o hau mĩaka ĩtano no getha atũhoya rĩngĩ tũmũhe ira tũrĩkĩtie kungumania na icio tũraungumania nĩ tũtingĩraka Wanjikũ. All that money ũngĩcukania cia Agritas na cia Kabura Kiambu tũtingĩ na yuthi akũhoya kana akũnyua njohi. Mandela ĩno nĩ justification. Ndigwĩtĩkania na ũrĩa Marian auga haha atĩ MPs magekaga ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa mara expectwo meke on the ground. Njuge nĩ ga culture tũthondekete na nĩ koru. Either we as the electorate kana ona andũ arĩa tũthuraga to ga culture kau gathiaga gakanyita thĩng'a na gatigathira atĩ tũgĩthura mũmbunge kana tũgĩthura atongoria it is determined on kĩrĩa maratũhe. Rĩu koguo nao mendaga kũiya nĩgetha mone gĩa gũtũhe. Rĩu mathiĩ mbunge handũ ha kũruta wĩra nĩ kũgeria kũra in their pocket nĩgetha mehũnie nda ciao na magĩcoka harĩa on the ground magetio kanyamu. Whereas that should not be the case. Magĩrĩire magoka on the ground magatwĩra niĩ hetũkĩtie mswada fulani mbunge kana ndĩreka ĩto wa mbunge thikũ icio na gũtikĩrĩ actual development magĩrĩire gwĩka. Wĩra wao nĩ kũhetũkia laws na rĩngĩ gũgĩ control CDF. Koguo nĩ kamũtugo twĩigagĩrĩra tũgageka ithuĩ tũramathura nao magakoerera. Na njĩre Marian ndũgakue ngoro tondũ andũ nĩ magĩthomaga magire gũgũthura tondũ arĩ na kanyamũ ũngĩamaheire rĩu nĩ mekuona ũrĩa mathurire wĩna kanyamũ rĩ kana nĩ egwĩka maendeleo ĩ tondũ ndakiuga akoragwo ge ga culture. Rĩu handũ hathiĩ mbunge atahĩtũkie mĩswada athiĩ mbunge gũcaria mbia arikave iria atũmĩrire no nĩ ingĩ cia kũheana hĩndĩ ĩno ĩngĩ. Rĩu andũ nĩ megũthoma mekũrora mone twaheirwo mbia nĩ mũndũ ũyũ no twarora ũrĩa aratwĩkĩra rĩ hatirĩ. Mekunye moni mauge harĩ na kairĩtu getagwo Miriam gatũhoire kura tũgĩkauma. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ matikenda kũigua ũhoro wa mbeca. Kuo ndũgakue ngoro na wendie policies icio wendagia. No rĩu haha nako kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ akenya no arĩa na ngima yumaga mũtu-inĩ, na ti rita rĩa mbere twakorwo tũkĩona maũndũ ma gĩthemba gĩkĩ makĩ happen. 92 nĩ tuonire, 97 noguo gwathiaga, 202 207 ithuothe tũthiaga kwara raini harĩa tũheo ciringi 200. Thĩna ũyũ rĩ, na niĩ nĩngenaga nĩ Madam Chania nĩ tondũ wa kuga ũhoro wĩgiĩ capacity building. No rĩrĩ, akenya rĩ nĩ mathikagĩrĩria maũndũ marĩa marerwo marĩa mangĩkũria mũtũrĩre wao, na kĩrĩa kĩratũma njũrie nĩ tondũ wa rĩrĩ, he mũndũ ndĩraragia nake iyo, na twaragia nĩ mũteti wĩ thĩinĩ wa Kiambu, na twaragia nake akĩnjĩra atĩrĩ, he handũ athire kwaria na andũ ethĩ, na rĩu nĩ ameraga maũndũ marĩa mangĩtwarithia maũndũ na mbere, nĩ tũgwaka factory anga ya ngũrwe anga kĩ, maũndũ ma gĩthemba kĩu. Ũcio agĩkinya handũ makĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩ maũndũ macio ũrauga nĩ mega mũno na waingĩra nĩ ũgatũrehera, no rĩu no ũrehe kĩrĩa ũkire nakĩo. Culture ĩyo rĩ tũkũmĩnina na njĩra ĩrĩkũ? Na akenya ithuĩ nĩ tũthikagĩrĩria tũkĩrwo nĩ ithuĩ tũrehotomia rĩrĩa tũrathiĩ gwĩtia mbeca icio? Niĩ nĩ ngwĩciria kĩrĩa ndĩronire nĩ ndĩrakorirwo na solution, na ndakwĩra masters project yakwa ĩrĩa ndĩra defend ũmũthĩ thaa 5, it is on building democratic political culture, and my objective number 1 nĩ rĩrĩ, maũndũ ma katiba. 97 92 kũu kũngĩ tũtiarĩ na katiba njerũ, twĩna katiba ũmũthĩ, na nĩ ngwĩtĩkĩrania na ũndũ Madam Chania augire ũhoro wa morals na values. Tondũ wa rĩrĩ, 2010 twagĩirwo gatiba njerũ ĩna chapter 6 of the constitution, ũrĩa mũndũ ũhetwo wĩra wa thirikari agĩrĩirwo ũrĩa hana. Article 10 ĩgakũhe national values ciothe from inclusivity, gender, nona ũrĩa twendete kũria ũhoro wa to that gender, to that gender, to that maũndũ ta mau. Niĩ ũngĩnjũria mũndũ wothe, niĩ Madam Chani, andũ arĩa matarenda kũruta mbia, tondũ niĩ ndĩrakwĩra ndiraruta mirioni 30, ongorwo ndingĩ convince andũ a Moro mahe kura ndĩmatongorie, then I'm not fit kũmatongoria. Niĩ ngeterera nginya rĩrĩa makauga anga Njambi nĩ ageririe mũno, mũhe mũhei, tondũ ona angĩ nĩ mekĩte ũguo. Tondũ niĩ ndikwenda kũgerera njĩra iria citagĩrĩire, na niĩ ngona solution nĩ chapter 6. Na niĩ nĩ ndĩreciria kaũndũ nyingĩre mbathi-inĩ ũrĩa mũhunjia hunjagia, niĩ nyanjie kũhunjia ũhoro ũcio ona ongorwo it's once a week. Ngaingĩra ngera andũ atĩrĩrĩ, rĩu rĩ maũndũ mahana ũũ, na nĩhotaga kwaria, ngoragwo na ka convincing power, ngamarĩria magĩetherera mũhothi rĩ, nĩ ndĩramwĩra kwa heri, waiga kaũndũ kau ta ndaria wega, thiĩ ũrĩre mũndũ ũngĩ, tondũ tũtingĩkua ngoro. Na nĩ tũrenda ciana citũ, ndĩna kairĩtu kega mũno na ndĩrona kahana ka activist, ndĩrenda in future rĩ gakahotaga kuga mami nĩonanirie njĩra ĩno na rũgamire maita maigana akĩgũaga atagũkua ngoro. Na ngenda ona andũ ethĩ arĩa marathikĩrĩria mamenye nĩ haritũ, na nĩ haritũ ga biũ nginya ũkarigwo ũrĩa wo ona ũgakorwo ũkĩgerera njĩra ingĩ itarĩ cia njagĩrĩru, na ungumania to mbeca. Nĩ ũiguaga airĩtu rĩmwe nĩ mathiaga makona niĩ gĩtĩ gĩkĩ no mbũrũ mbũrũ ndahĩtũka nake nomination ndĩna nayo, maũndũ mau mothe nĩ ungumania na nĩ ũkoragwo ho. No niĩ nĩ ndĩrenda kairĩtu karĩa ndĩrarera na karĩa gaku ũrarera rĩ gakauga Njambi nĩ agereire maũndũ ma na akĩgeria na agĩkinya, na culture ĩyo arauga rĩ, nĩguo wona ndĩramĩka nginya research ya masters. Nĩ ũngĩthiĩ kwĩra andũ, hunjĩria andũ ngari-inĩ ngamera ĩno niĩ ona nĩ njĩkĩte masters, na ngamenya atĩ no twĩke ũũ no ũũ na tũcenjie culture ĩyo, na mũndũ mwĩthĩ ndakahĩkĩke. Thiĩ rĩa mbere endia rĩtwa, thiĩ rĩa kerĩ gwa, no rĩa gatatũ na rĩa kana makauga ũyũ rĩ mũhe ta MP witũ ũrĩa warĩ kũ. And this is very sad, tondũ Jakubu, ndĩmwĩtaga Jakubu, nĩ mũrata wakwa mũno, athurirwo na 400,000, no nake ageretie kuma 202, ona tofauti. No ũyũ ararũgamire rĩa mbere milioni cigana araita mbia na yacenjirie siasa cia Moro biũ, nginya MP wa 202 etagwo Macharia Mũkiri nĩ anjĩrire ndarĩ ona maũndũ ta marĩa onire 2017. Na no niĩ nini ndĩ mũyuthi nĩho ndakorere ngĩrigwo kaĩ gũkũ kũhana atĩa. Koguo niĩ nĩ ngwĩra andũ ũndũ ũyũ no ũcenjio, no andũ a ethĩ matige kũhĩkĩka, Na ithuothe tugerie kũruta culture ĩyo kahora kahora na tũtigetĩkĩre kũruta mbia icio. Culture tũkũmĩnina atĩa Mandela? Ĩyo ya gwĩtia na kuoya kuoya. Nĩ gũthira tondũ rĩrĩ tau nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno marerira bũrũri atongoria arĩa mathurire. Tondũ mamathurire solely based on kĩrĩa maheagwo. Na rĩu nĩ marorete wĩra ũrĩa mararuta. Na mwaka ũmwe ona ngwĩciria nĩ hĩndĩ ũrathira kuma gĩthurano gĩthire. Koguo it's called a learning lesson. Hau no handũ andũ megwĩkunya moni mauge na kaĩ. Wa kerĩ ũhoro ũcio no ũninwo nĩ atongoria arĩa tũrathura. Yes. Makendia sera toguo Marianne arauga. Ndũkamake Marianne ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wathiĩ ndũkae kũgũra ngoro cia andũ na mbia. Win them over by your policies. Ũkamera ndĩrenda mũthurĩre. Ici nĩcio agendas ciakwa kana no Akenya nĩ mathikagĩrĩria tondũ ona katiba ũngĩrora rĩ rĩrĩa twahĩtũkirie katiba rĩ twaugire atĩrĩrĩ Raila aratwĩrire Uhuru aratwĩrire Kibaki aratwĩrire mena Uhuru na Raila maratwĩrire ĩno nĩ njega rekei tũhĩtũkie ũguo ĩhana yani gũtirĩ mũndũ nĩ andũ anini mũno matĩkaga time ya gũthoma tarĩu nĩwaria mũno ũhoro wĩgiĩ chapter 6 no andũ a Kenya nĩ tũĩ chapter 6 nĩ kuga atĩa nĩ tũthomete katiba ĩyo tũkona nĩ kuga atĩa Kenya no ĩrathiĩ na mbere andũ no marathoma mĩaka ĩrarĩ ho ta 10 rĩ ũngĩrarorire literacy level ya Kenyans rĩ ĩrarĩ o thĩ no ĩthiĩ ĩkĩ-improvaga with time nĩ tũrathoma gũkĩra aciari aitũ nĩ tũrathoma aciari aitũ mathomete gũkĩra maguka maitũ ciana citũ cigũkorwo ci better informed na cithomu gũtũkĩra koguo nĩ kaũndũ gekuoya time but within time nĩ tũgũkinya hau atĩ andũ matiriendaga gũthomerwo tau katiba ĩkĩhetũkio makauga atĩ mũmbunge wakwa arauga nĩ njega and that is all I need. Mũndũ arĩendaga gwĩthomera na no tũrathoma we are becoming more informed better exposed na tũgakorwo twĩ andũ maremenya koguo that is a positive na kau nĩ kaũndũ ge gũtũ encourage atĩ maũndũ nĩ megũcenjia nĩ tũgũthoma na nĩ tũkwĩmenya. Kamũira njũkĩte gwĩ comment yaku Madam Chani reke twambe tuoe thimũ. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri 0 7 4 0 0 2 1 2 2 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6 reke tuoe thimũ itũ ya mbere rũcinĩ rũrũ. Good morning Kameme TV tabarĩra nĩ arĩ kĩratha kũhana atĩa? Tukumie Jesu Kristo ndungu tumukumie muno kijana msafi horo wa rucini tuboro wa rucini guku no baridi na nikuthaka muno ri tugire andu methe chanja tugire andu methe chanja andu methe chanja no ri ndu mubuthira muthenya ndiakwirire kindu ne thiini wa mbere tingetheria andu acu ni mabata muno atongoria acu Amanda Mchania magenia mangi ndirona na ni andu abata muno ni murathithio andu agutethia muingi no Kenya bengo ripotere kaundu kanini ndungu gukire gukia mutugu ni turarugurwa thoko muthenya wa umuthi ni ngavana wa iguru korwo guku na na timu yake yothe gukorwo makiturugurira thoko koguo ni maratwakire thoko koguo turakinyukie kinya mbere no tuthiete nda ripotera Kameme ngai arogocwo very good kendo ni thiini wa mbere ti yes sir uhoro wa kuga ati mundu mabinda maya Kenya bana ati no ukorwo ukithurwo utekũgĩa na mbeca ni mwavenania nĩ ũndũ gĩtũmi nĩ rĩrĩ ndũng'ũ nginya mwongia mũkũrũ ũkĩthi kũmwĩra ũhoro wa kura arakũria ndĩte kĩ o mũndũ wathi kũmũria kĩũria arakũria ndĩte kĩ tũrathura ng'ania ndĩte kĩ nĩwanyita koguo kata kagua nĩgetha kĩrĩa kĩngĩtũma kathire no ndũgaũguo na ungumania wathira biũ ungumania ũngĩthira ndũng'ũ ũhoro wa maka ũhoro wa kũgĩa na mbeca no ũthire nĩ ũndũ wa rĩrĩ mũndũ agacoka kũgĩa na mbeca agacoka kũruta kũna gũtĩ bandũ angia koguo Kameme tũre mĩaka ngiri ndũng'ũ na ũtũtwarĩte wega mũno rĩ kĩratha. Nĩ thengio mũno kijana msafi nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku geithia mũno andũ a kia mũtũgũ na mũgĩe na mũthenya mwega mũkĩhingũrĩrwo thoko. Aya, very good. Good morning. Good morning sir. Mr. Dongomboro. Ũhoro waku Joe Mundia. Joe Mundia from Ruiru. I'm still here waiting for your show. Thank you muno. Ngeithĩria mũheshimiwa nyendete mũno Madam Chania. Joe na nĩ ndageithĩka mwa. Mwa. Ndĩraigua gũitarĩ na guoya. Thank you. Ũcoke ũngeithĩrie mũtumia wĩ hau wa kuma kũrĩa Moro. Ndona ena hinya mũno na ena ũcamba. Na auga ti mũtumia nĩ mũirĩtu. Niĩ ndona wakiri mũhorerie. Ũkorwo na wakiri ega acio. Ta mũhorere oro hau. We Joe ta mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u Mbũrũ. Andũ acio mararia genuine maũndũ marĩa marario nĩ atongoria acio me kũu thĩiniĩ niĩ ona ndĩraigua ta injũka na anga nĩ ũkũnjĩta mũthenya ũmwe njũke hau mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u wa Nĩ ngũgwĩta. What Wanjikũ lacks nĩ kĩndũ gĩtagwo civic education. Hallelujah. Na korwo andũ a Kiambu nĩ mathikĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo Gladys Chania harĩa tũkinyĩte thaa ici Kiambu, rĩu ndĩrauga gwitũ Kiambu tũtingĩrĩ hau. The reason why ndaigua madam ũcio akiuga atĩrĩrĩ, atĩ andũ mokire na mbia. Yes, nĩ kũrĩ andũ mokire na mbia, no nĩ harĩ kĩndũ gĩatũhĩngĩcire. Ndiũĩ kana kwanyu ngũkũ nĩ irĩ ciarwara kĩhuruto. Tũkĩingĩra mbathi tũtamenyire kũrĩa twaingĩrire, tũkĩng'uruta tũtaga kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo reason out. Rĩu harĩa tũkinyĩte toguo Mandela auga rĩ, wakiri ũcio nĩ atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tũthomete na wĩre njambi, rĩu ithuĩ tũtirarora mbeca na wĩre andũ akwa o moro tũtikarora mbeca 2022 Thank you. na mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩgũka, tondũ rĩu nĩ tũhĩgĩte na nĩ tuonete. Njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, tiga kwarĩrĩria andũ aya, gũtirĩ mũndũ wĩragwo atĩ no nginya athiĩ arute 5,000 kana 50 ũhiki-inĩ. Ona ithuĩ nĩ tũthiaga ũhiki, ona nĩ tũthiaga mothoni, na nĩ tũthiaga maũndũ mangĩ, na tũtirĩ ateti na nĩ tũrutaga. Hallelujah. Rĩu koguo rĩ, mũndũ arũgame na mũrũgamo wao. Njoke njuge atĩrĩrĩ, what is the work of media and journalists? Nĩ to educate, to inform na gũtetera Wanjikũ. Niĩ nĩ ndĩramaka mũno kuona atĩ ambunge no manyitane atĩ manyite journalist. Tũtigwĩtĩkĩra. Tũgũkĩrũrũngana nginya mbunge tiga matwaragĩrwo ngũrwe, na niĩ ndiĩtigagĩra mbũrũ na nĩ ngwĩraga no nginya media matũrie ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, na no nginya mauge kĩrĩa nĩkĩ kĩratũma matuo. Ira ndĩrageririe kũhũra thimũ ndĩraremwo, nĩkĩ kĩratũmaga ambunge acio ũrarĩ nao oira me justify? Why do you justify yourself? Wagĩrĩ akorwo nĩ wamenya ndwĩhĩtie mbũgũrũ rĩ, ũratinda ũgĩtetera nĩkĩ? Ndũrũgame uge atĩrĩrĩ, mũndũ akue mũtharaba wa peke. This is the time. Akorwo nĩ kĩũru nĩ kĩũru, nĩkĩ kĩratũma tuone CS makĩrũgamio, ona wambunge nĩ mathuthurio icio kamĩtĩ ũraigua cikĩrwo mbũrũ rĩ, muonago mũthigari ũrĩa ũrũgamaga harĩa akĩoya 50, mũthigari ũrĩa woyaga 50, o maroya mamirioni. Tindiai wega, ndĩ mũrakaru. Kunda maĩ. Thank you, Joe. Kunda maĩ, Joe Mondia, na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ, Joe Mondia. Na correct Joe Mondia, by the way, Miriam auga ti mũtumia, nĩ mũirĩtu. Tuoe thimũ ĩngĩ. Ndarĩ na people. Kameme TV, Kameme TV, hello. Ndugu wa Mbũrũ. Yes sir, Gatheru. Wana atĩa, brother? Ndĩ mwega mũno, ndirĩ na ũru ĩ. Ĩĩ. Kamae kũhana atĩa? Ah, kamae no kaheo karokire kuo ĩ. Kanya gatheru kuma kamae handũ hetagwo Rwahura. Ngwĩra mwena ũyũ witũ nĩ ithuĩ mwĩkĩragĩra mburoko ĩ. Thank you very much nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Na andũ othe ngathi ndĩmerĩte gũtirĩ TV ĩngĩ igũrũ tiga Kameme TV. Na ngakena mũno tondũ makĩnjiguaga. Ndeithĩria andũ acio meciria. Andũ nĩ magaithĩka. Ĩĩ, rĩu ndũmũ wa Mbũrũ ngĩingĩra ndereti-inĩ rĩ. Reke njuge atĩrĩrĩ. Atongoria aya mekuo rĩ, no marorirwo mũno mũno. Rĩu ndũmũ wa Mbũrũ mwena ũyũ witũ wa Kamae rĩ, andũ nginya arwaru nĩ marathĩnĩka mũno mũno, tondũ mwena ũyũ witũ wa Kamae ona mathibitarĩ matirĩ na ndawa. Rĩu wathikĩrĩria Wanjikũ ũkaigua akiuga atĩrĩrĩ, ona kaba atangĩathuranire, tondũ rĩrĩ rĩngĩ ũrathiĩ ona okorwo nĩ thibitarĩ ũkerwo atĩ ũkagũre ndawa, na atongoria aya no nda ciao marahang'ĩra. Njuge atĩrĩrĩ, Wanjikũ aroranwo nake, na tarĩu mwena ũyũ witũ wa Kamae ona andũ aingĩ marauga matigathurana gĩthurano kĩngĩ, tondũ andũ arĩa mathurire mamateithie gũtirĩ ũndũ marakĩmekĩra. Ta rĩu ndũmũ wa Mbũrũ ta njĩra ũthiĩte Kamae na rĩngĩ ũthiĩte ũtarĩ na ũthiĩte thibitarĩ na rĩngĩ thuma na mbia ũkerwo ũkagũre ndawa rĩ, hau no wangeithĩka. Na atongoria aya no nda ciao marahang'ĩra. Njuge atĩrĩ, ũhoro ũcio ũroranwo naguo wa ungumania na kĩrĩ gĩothe. Ĩĩ, na tũ yanyu nĩ njega, ndũmũ wa Mbũrũ. Na Ĩ, atĩrĩrĩ. mũthuri wĩtagwo Mbũgua B. Atĩ? Mbũgua B. Mbũgua? Mbũgua B akorwo mwena ũyũ witũ wa Kamae endete tũ yaku mũno, mena mũthuri wĩtagwo Watabitha. Mũgeithie, mageithie mũno. Ĩ kaĩ wĩ njĩra? Ũ niĩ? Kaĩ wĩ barabara-inĩ? Ĩĩ, thiĩ barabara-inĩ. Oh, aya, nĩ thengiũ mũno Gatheru nĩ gũtũhũrĩra thimũ, geithia mũno njamba ciothe na njamba ciothe njĩthĩ cia Kamae na nje ciothe. Nĩ karũhuho kũrĩ nĩkĩo ũraigua ta ndĩrathiĩ. Oh, aya, asante sana nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Haya. Na tũkarĩkĩrio. Kumekucha. Tũkarĩkĩrio nĩ jogoo. Aya, tuwe thimũ ĩngĩ. Kĩai? We. Ĩ, elder, we. Ũhoro atĩa? Gũtirĩ mbara, ũhoro waku. Nĩ ũhoro wa mabiũ wanyetwo kĩi kuma o gũkũ mwena wa Naivasha. Na kuona wakaragita Naivasha tũkamũkĩra Kameme TV na tabarĩra ya Cara Rũkũ wega biũ ĩ. Mwĩkuo ta bomu. Gũkũ twĩkuo ta bomu. Na ngwĩraga atĩrĩrĩ, Mbũrũ. Gũkũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũthikagĩrĩria kana kwĩrorera, twĩroragĩra o Kameme. Thank you very much. Na nĩ kĩama kĩnene mũno, nĩ kĩrathimo kwĩ Ngai. Ũkangeithĩria atongoria ũcio witũ hau thĩiniĩ Sanai. Twagaithĩka. Twagaithĩka. Na ngacokia ngatho mũno nĩ kwaria na inyuĩ. Rĩu ningĩ njĩra thĩinĩ wa ndereti mbũrũ njuge atĩrĩrĩ. Wa mbere mwananchi nĩ abatiĩ abundithio na njĩra nene mũno. Etherwo gĩthomo gĩgũtũma amenye atongoria arĩa arathura ndaramathura kwa ihinda rĩu. Aramathura mathiĩ makamũrepresent kũrĩa bunge mĩaka 5 mbũrũ. Njoke njuge atĩrĩrĩ. Atongoria aingĩ arĩa maheanaga mbia no ũngĩtuĩria noguo rĩ. Mũndũ ũcio athiĩ kũrĩa gũtirĩ hĩndĩ mũmuonaga rĩngĩ mbũrũ. Wananchi makorwo magĩbundithio gĩthomo kĩu nĩgetha makorwo makĩmenya mbũrũ ĩ. Tondũ ithuothe kaingĩ ithuĩ tũwanjikũ gũkũ thĩ tũragĩra nĩ ũndũ wa tũbia tũrĩa tũheagwo ciringi 200 500 ũkariganĩrwo ũndũ ũcio nathiĩ kũrĩa mbunge mbũrũ rĩ. Egũthiĩ kwamba kũiya nĩgetha arikathe iria araheanire. Na acoke acokie iria agacoka amũhe rita rĩrĩ rĩngĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wananchi makoragwo maremetwo nĩ kũkinya. Ndĩmere atĩrĩrĩ niĩ ndĩ gũkũ mwena wa Naivasha. Mũndũ aheo ndakarege. No kura amenye harĩa agaikia. Twĩ gũkũ mwena wa Naivasha na tũtiragenga mĩtambo-inĩ ngĩthiria Ciro wa Naivasha kumbo hau thengiũ mũno nĩ kĩai ũrĩ ũmwe. Thank you very much. Na kĩai nĩ tũgũgũtwara hau he Naivas kubwa. Atĩrĩrĩ. Ũcio tuonanaga nake hĩndĩ. Nĩ tuonanaga mũno na Ciro ĩ. No nĩ angenagia ndarĩ nĩ angenagia wambia kũgũragĩra kamũgate ga Festive na karia okaga wega mũno. Gĩai nacio njega hau thĩiniĩ. Thengiũ mũno kĩai nĩ thimũ ĩyo yaku geithania mũno na mũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio. Aya, thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Kamũira twehereire ndereti ĩno ya ĩgiĩ mbeca na ndiũĩ kana no nĩ tũkũmĩeherera completely tondũ ona harĩa tũrorete noho. No nĩwarĩtie mũno ũhoro wĩgiĩ capacity building Madam Chania kuma hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ya campaign kuma hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrĩ woka maisha makwa mothe kuma hĩndĩ ĩrĩa kameme twanjĩrĩirie ũtũrĩte warĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ capacity building no kwanjĩrĩria tondũ no nginya tũngĩcenjia meciria ma mũndũ ũrĩa wĩ thĩ witũ. Ngwenda kuga nĩ kwagwetwo ngwĩciria nĩ mũndũ wa Kĩamũtũgũ atĩ tũtikende kũhenania no menya ũcio nĩ Wanjikũ araria tũtikende kũhenania atĩ mũndũ no aingĩre gĩtĩ-inĩ atahũthĩrĩte mbeca. Na niĩ ngwenda kwĩra etagwo atĩa mũthuri ũcio wa Kĩamũtũgũ? Etagwo Kijana Msafi. Na niĩ ngwenda kwĩra Kijana Msafi atĩ no kũhotekeke. And it starts with us. Na ngiuga us ndamini leaders no nginya manjie kuonania ngerekano nao. Na nĩ ngugĩte kabere ngauga atĩ tũngĩnyitana ithuothe tuge no no ĩtuĩke no. Gĩtũmi nĩ kĩ? Mbona ũndũ ũrĩa tũtarenda ta atongoria kana ũndũ ũrĩa tũrenda ta atongoria twaũgweta kũrĩa ground nĩ wĩkĩkaga. Mbona tuga nĩ kumĩra kumĩra gũgathiĩ kumĩra kumĩra nĩ thuraku nĩ thuraku nĩ thuti nĩ thuti. Twaremwo nĩ kuga tũtikaheane mbeca cia campaign handouts nĩkĩ na gũtuĩke nĩguo. That means Wanjikũ nĩ aiguaga mũtongoria wake na koguo atongoria mangĩnyitanĩra na njĩra ya kĩhoto monithie Wanjikũ gĩtũmi ya gũkorwo mategwĩka atĩa matekũnindi kũhũthĩra mbeca nĩgetha mamakenie no kũhotekeke. Koguo ĩgũthua ndongoria ĩkaga atĩa ĩtikinyagĩra nyeki. Koguo nĩ atongoria mathuithĩtie Wanjikũ na njĩra icio maragira kwĩ justify nacio atĩ nĩkĩo metha mbeca cia kando. Mbeca cia kando mũndũ no ethe na biacara yake no ũngĩetha mbeca cia kando na biacara yaku ndũngĩthiĩ gũcitwara kũheana tondũ cirutĩire wĩra mũno. No ici cia kũheanwo cia chini ya metha cia ngundi ya nda kũrĩa mararuta na magathiĩ gũthana nacio ngundi ya nda tondũ matiiguĩte ruo rwacio. Itekuma hau na ndikwenda kwarĩria ũhoro tondũ ona kaba itangĩkĩwonete Mũruta Justice Muturi na nĩ speaker witũ wa bunge Justin Muturi na nĩ speaker witũ wa bunge a very senior counsel na mũndũ namba 3 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩoĩ biũ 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 atĩ nginya bunge and he is on record kũringana na Eric Odwall na athome na gĩthũngũ castigating parliamentary committees for either producing substandard substandard reports or delays in finishing their work as a result of questionable interaction between members and witness summoned to give evidence. Gũkũ mathiaga kũ interact na witness rĩ mathiaga matekũnyua gĩkombe gĩa cai. Ona thĩinĩ wa watho nĩ twĩragwo waheo kĩheo na kũu nja ndũkoye kana ũcokie kana ũka declare. Onao kamĩtĩ-inĩ icio ciao metwo nĩ andũ a cukari Makagũra cai kabitira kau kao nĩ mandikire nĩ magũrire gĩkombe gĩa cai to tũtingĩnyuanĩra nawe na tũtuĩke thũ nĩ matũtigithie nĩ mathiĩ na mbere na kumũrĩko nake Duale nĩ atige gũkuoti Uhuru atĩ nĩ augire atĩ gazeti ni za kufunga nyama we nĩ woĩ ũguo rĩu nĩguo maramislead Wanjikũ nĩgetha Wanjikũ ndeto iria aheo haha ndagacinyite wega ndagathome ndakamenye Duale nĩ Uhuru augĩte na Uhuru nĩ aherire onawe tũtigithie. Ũndũ ũyũ wĩgiĩ mbeca karatathi ka namba 5 thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation karĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ ngucanio ĩho ĩraumĩra nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Deputy President William Ruto. Nĩ obvious kana nĩ ũndũ ũĩkaine atĩ Ruto akoragwo e mũtana mũno angĩthiĩ thĩinĩ wa harambĩ nĩ wonaga mbeca iria arutaga ndarutaga ciringi 2 ndarutaga 5,000 ndarutaga 10,000. Rĩu nĩ kũragĩa na ngucanio nene mũno gatagatĩ ka atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya atĩ nũ ũgũkorwo akĩrehe Ruto gwake kana nũ ũgũkorwo agĩtuĩka point man wa William Ruto thĩinĩ wa Central Kenya region. Tũrauga haha ũhoro wĩgiĩ kana kenjũria atĩrĩrĩ atongoria aya nĩ mũtongoria monete mega mwega ũngĩtongoria bũrũri kana nĩ kĩgĩna maretha? Kĩgĩna. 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 Rĩ ingiuga nĩ kĩgĩna tondũ kwaria ma ũguo marauga na nĩ mũĩ Deputy President nĩ akoretwo akĩarĩrĩrio mũno maũndũ-inĩ ma ungumania na Madam China nĩ auga wega mũno haha kĩndũ ũrutĩire wĩra ndũthiaga ũkaheana o ũguo mũndũ nĩ aiguaga ruo no kĩndũ woete gĩthũngũ kĩaugire easy come easy go kĩndũ woete na gĩti gĩaku nĩ ũhotaga gwĩka atĩa. Rĩu andũ aya Central rĩ anga nĩ ogĩ maramenya mũndũ ũyũ akinya haha aroka na kanyamũ kane ona gwitũ Moro nĩ ndĩraigua nĩ aroka mweri 11 na andũ nĩ nyonete nginya social media-inĩ maranjia kuga ararehe goodie goodies irĩkũ na maraciĩta goodie goodies tondũ nĩguo na rĩu niĩ rĩ na nĩguo njugaga mũndũ ũyũ niĩ ndingĩ ũyũ niĩ ngoragwo na thĩna nake mũno tondũ wa rĩrĩ culture ĩno rĩ niĩ ta Njambi nĩyo ndĩrageria kũhũra nake niwe mũtongoria ũrĩa mũnene mũno nĩyo arageria gwĩka atĩa gũtindĩka na tũraikara na youth ũngĩrora youth ya Kenya ũmũthĩ nĩ tũingagĩrĩrio maũndũ-inĩ maingĩ na mamwe makoragwo me mama tũtiendaga kũruta wĩra ta andũ a tene exactly ta andũ a tene marĩ na ũmĩrĩru mũingĩ mũno ithuĩ twĩ generation rũciũ na mũndũ ta ũyũ rĩ angĩtongoria bũrũri rĩ andũ marĩonaga aiya kumbe onani no njĩke 1 2 3 na niĩ ngi ũngĩrora report ĩrĩa yarĩ ya youth rĩ yaumire 2016 rĩ yaugire 40% ya youth matira mind corruption bora ndũkanyi 40% 2016 rĩu rĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩrĩrio maũndũ ma ungumania na nĩ aronekana ena kagĩna kanene we na kamondo kanene athiĩ handũ aratiga mirioni 25 weekend ĩmwe sure ngũria atĩrĩrĩ youth aitũ na already twĩna thĩna ona Gĩkũyũ rĩu no njuge kuona mũndũ mwega ũhikĩre no gathĩna tũtiramenya nĩ ũrĩa mahanire thikũ ici rĩ ciana iria tũrarera cikũrerwo atĩa mũndũ ta ũyũ atuĩka kĩrĩa thĩna nĩ Ruto kana nĩ atongoria maramuma thutha ĩyo no culture ĩyo tũrauga na tũtiramĩenda atĩ mũndũ ndarenda kwendia cera kana kuga ngũmwĩkĩra ona mwathura kana rĩu mũthurĩte ona ai maũndũ marĩa ndĩreka arenda kwĩnyitithania na andũ amaikie mũhuko makaheagwo kanyamũ thiĩi muge ũrĩa ndĩ mwega kwanyu thiĩi ũtuĩke point man wakwa kũrĩ area yanyu kana kũrĩa ũthurĩtwo na ũcio nĩ ũndũ ũrĩa tũrahũrana naguo na ngũkena mũno kũigua rĩu twĩ on the same page na Miriam ndĩretigĩraga mũno ndĩreciragia nĩ niĩ wika ndĩreciria ũguo tondũ tũrauga nĩma nĩ twanyitirwo guoko na rĩu nĩ kũrerwo kũrerwo atĩa kitaeleweka kana kũrerwo turudishe mkono no rĩu twarora harĩa tũrarudisha mkono rĩ bũrũri ũyũ ũngĩrora nako kwaria ũira wa ma kĩu nĩ kĩũria twagĩrĩire kwĩyũria. Wow. Hii maneno utasemea ukiwa maneno ukiwa upande gani? Na Kenya mbe njuge nĩ wega mũno nĩ mwandĩki ũcio wandĩkĩte ũhoro ũcio wa ũmũthĩ tondũ nĩ ũhoro ũkoragwo ũgĩtũthumbũra andũ aingĩ na rĩmwe tũkaga ũndũ wa kũwarĩrĩria nĩ gũkorwo tũmĩrĩte igũrũ. Ithuĩ aikari a Central ona Mount Kenya twĩna kĩeha kĩingĩ nĩ tondũ wa atongoria aya matũraga maumanĩte thutha magĩthiĩ kũheana mbeca itarĩ ciao marũmagĩrĩra mũndũ ũrĩa akaheane mbeca. Niĩ ngwenda kuga nĩ nda happen gũkorwo harambĩ-inĩ ĩmwe thĩinĩ wa harambĩ ici cia namba 2 kana cia deputy president. Na kwarĩ na ambunge ta 13 na niĩ ndiarĩ mũmbunge koguo twarĩ 14. Na nĩ ngwenda kwamba kũmakio nĩ mũndũ wĩtagwo ka Irongo wa Kang'ata wa Kĩharũ tondũ nĩ wa Kĩharũ kumĩte. Nĩ ngwenda kũmaka mũno tondũ wake, tondũ hingo ĩyo harambĩ handũ twarĩ Kandara, ambunge acio angĩ othe maheirwo bahasha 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 ya 50 50 50 50 50 nĩgetha DP arũgama mamũikĩrĩrie. Na 50 ĩrĩkũ matikorwo makuĩte kĩndũ kĩao nĩ andũ a ngundi ya nda na manjigue me kũrĩa marĩ. Matikoragwo ũhoro wa ma nĩ ũcio. Ona magĩthiĩ kũrĩa marathiĩ nakũ, ona kũu mekwenda gũthiĩ kuothe mathiaga kũheo bahasha. In fact, mũndũ ekagĩrĩrwo maguta ngari. Nginya maguta makagĩrwo ngari. No mũthenya the people daily ĩraria nĩ Wanjikũ mararia ũmũthĩ nĩguo mwĩkagwo. Na hingo Kandara niĩ ndiaheirwo bahasha tondũ ndikĩrĩ mũmbunge, na Kang'ata nake ndoire bahasha. Koguo twathi kũruta marutire 50 50, Kang'ata akĩruta kĩbaũ gĩake kĩa mũhuko na niĩ ngĩruta 10 ciakwa cia mũhuko. Akĩrega 50. We were comfortable nacio. Nwanyita kũu nĩ makĩte nĩ bandwagon ya Kang'ata acokire gũthiĩ kũingĩra kũndũ kũrĩa ti kwega nĩ gũthomithia nĩ mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Tondũ Kang'ata nĩ wariũ aragwetwo haha na no arakuire Peter Kenneth amũroretie ya Kapsabet. Koguo Kang'ata nĩ tũgũkure tafadhali. Mũndũ ũyũ wa kuonanagia ungumania tũtirenda, tondũ gũthiĩ kũhe andũ mbeca mirioni 10 kwĩna yuthi matena mawĩra nĩ ungumania. Koguo kacha ĩno ĩgũthira na atongoria na yanjie na igũrũ. Nĩkĩo tũra support Uhuru na lifestyle audit. Na tũkamĩkindĩra ũmũthĩ. Nĩ tũtige kũrehe mbeca ona makanitha-inĩ, tũtũre tũhoete makanitha-inĩ kuma tene hingo ya baba na guka, na gũtiarĩ na mbeca ciarutagwo na nĩ twa succeedire. Tũkwenda ciana iria tũrarera ciume kacha-inĩ ĩno na tũtige kũmaheaga handouts nĩgetha mũndũ agĩthurwo 2022 agathurwo tondũ wa kĩhoto. Ngĩrĩkĩrĩria ũhoro ũcio wa mbeca, niĩ nĩ nyamũrĩte ta Cania ngũthiĩ mwena wa kũrũgamĩrĩra integrity. Na rĩu haranjikĩtie kũgũrũ, haranjikĩtie kũgũrũ twatwara twaumagaria mũnene ũcio wa kĩama kĩu njikĩtie kũgũrũ, gũtirĩ mũndũ ũheagwo kĩndũ, ũthiaga na tigiti waku ũkainũka na tigiti waku na koguo kitaeleweka. Haya, ĩyo nĩ twahinga. Ndĩrenda twatigie kĩndũ ndagĩka 5 na ndĩrenda tũhũthĩre ndagĩka 5 icio ĩ na kũ discuss ũndũ uma thĩinĩ wa ngathĩti ya Standard, karatathi ka namba wĩ haha ngathĩti-inĩ ya The Standard, karatathi ka namba 5. Karatathi ka namba 5 ngathĩti-inĩ ya Standard yugĩte atĩrĩrĩ, search for alternative opposition begins after Uhuru Raila handshake. Ũhoro wĩgiĩ handshake ũrehete andũ othe thĩinĩ wa thirikari ĩmwe. No rĩu rĩ nĩ tũĩ wega gũtirĩ thirikari njega, gũtirĩ thirikari ĩngĩrekererio. In fact, nĩ gũkoragwo na saying yugaga atĩrĩrĩ, government is not the solution to the problem, government is the problem. No nginyagia gũgakoragwo kwĩna opposition hĩndĩ ciothe nĩgetha thirikari ĩkorwo ĩkĩigwo on its toes, ĩkaigwo on its toes nĩ media, ĩkaigwo on its toes nĩ opposition, ĩkaigwo on its toes nĩ andũ aya angĩ metagwo civil society. Yes, thank you very much. No rĩu rĩ opposition thĩinĩ wa Kenya rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka rĩ na Wiper yake rĩ nĩ maraugire nĩ mekũnyita mbaru Uhuru. Kalonzo aracoka arauma hau arathiĩ gwĩta Wetangula tondũ Wetangula nĩ arahanaga tarĩ kichwa ngumu kidogo, no nĩgetha agerie kũmũgucĩrĩria aingĩre thĩinĩ wa bandwagon ĩno ya thirikari. Ũndũ ũcio rĩ opposition rĩu rĩ ĩgũkorwo ĩkiuma nakũ nĩgetha thirikari ĩtigĩrĩrwo atĩ nĩ yatindĩkwo ĩke maũndũ marĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka? Kũrĩ mũingĩ niĩ ũngĩnjũria atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ ũrekĩka nĩ mwega mũno tondũ ta katiba ĩno njerũ yugaga kipengee kĩa mbere atĩ sovereignty ĩkoragwo ĩna andũ, ti atĩ mũtongoria ũrĩa wethurĩire kana kĩ, no ũmũhe representation no nawe nĩ ũkoragwo wĩna kĩ hinya mũingĩ mũno. Na wega nĩ tondũ rĩrĩ andũ nĩ matigĩte kũrora thirikari na kũmahũrĩra accountable maũndũ-inĩ mothe marĩa mareka. Na ningĩ rĩ civil society rĩ nĩ yagĩrĩirwo nayo yũkĩre tondũ mahinda ta maya nĩmo makoragwo no kuga gũtirĩ power vacuum, gũtikoragwo na handũ hakoragwo hatarĩ na kĩndũ. Kwoguo andũ mũingĩ nĩo magĩrĩirwo kũhinga ithenya rĩu. Na mangĩka ũguo nĩ gũkwagĩrĩra mũno. Na niĩ ta Njambi tondũ ndirĩ mũthure nĩ ndoririe gĩtĩ ngĩimwo, twarũgamaga tũrĩ andũ aigana 13. No tũngĩaga mũndũ ũmwe ũngĩũka aikare press conference auge ũũ nĩguo tweciria maũndũ matirathiĩ wega, security ya Moro ndĩrathiĩ wega, mĩtitũ nĩ yahingirwo rĩu tũtirĩ kanyamũ mũhuko, tũtingĩaga. Ona nĩ niĩ nĩ ngoretwo nginya media-inĩ ngĩrũĩrĩra maũndũ ma Moro, maũndũ ma poverty na maũndũ ma security mũno, na bara ĩngĩ ĩrenda kũhingũrwo ĩtarĩ yarĩka. Koguo ithuĩ ta mũingĩ twagĩrĩirwo tũhinge ithenya rĩ rĩu. Mandela, we ũkuona opposition ikuma nako? Niĩ ndingĩregana na ũhoro ũyũ tondũ tugire nĩ mwega. Ũngĩrora the bigger picture, nĩ wega andũ moke hamwe na twendereithie bũrũri. Ĩtokorwo tiga ti handshake ĩno, nĩ mũraririkana even handshake yarĩ ya March nĩguo. March 9. Yes, kahinda kau gothe kuma ithurano biacara igathũka, mawĩra magathũka. Kuo nĩ kaũndũ kega, no hakĩrĩ ona challenge ĩyo ũrauga, who will keep the government on its toes? Na njuge ti atĩ nĩ andũ othe mekũingĩra thirikari. Thirikari ndĩngĩkĩ accommodate andũ othe. Kuo no kũrĩ na MPs marĩtigara, marĩtigara ũrĩa ona makĩgeria. Ũngĩkorwo hena kaũndũ koru thirikari ĩreka, ũkona nĩ mararia. Kuo ndigwĩciria atĩ we are endangered per se, ũngĩnjĩtĩkĩria njuge kiugo kĩu. Nĩ kũrĩ korwo na MPs angĩ ĩto makĩrĩ na conscience na nĩ moĩ wĩra ũrĩa mathurĩtwo marutĩre andũ. Ti atĩ to wĩ thirikari-inĩ kana, forgive me for saying this, you are in bed with the government, ti atĩ ũndũ mũru ũngĩkĩka ndũngiuga. Ĩto na mũthuri na mũtumia nĩ magĩikaranagia na makendana, no gũgagĩthũka na mũndũ akaria akauga wake, akauga we nĩ ũranginya twara kana nĩ ũreka ũna ũtarangenia. Kuo gũtingĩthũka biũ. Madam Chania. Ngwenda kuga opposition na gũtirĩ andũ merĩtwo nĩo megũtũra opposition, atĩ rĩu gũtuĩke andũ a ODM kana a NASA nĩo maheirwo tag nĩo megũtũra opposition. Na maita maingĩ tuaga opposition nĩ gũkorwo wĩ kĩama-inĩ kĩrĩa gĩtarathana. Ndikwenda kuga atĩ that is the only opposition ĩrĩa ĩho legitimately. Mũndũ wothe wa goodwill mbũrũ kana mũndũ wothe wĩna goodwill ya mĩikarĩre na mĩrutĩre wĩra thĩinĩ wa bũrũri na thirikari nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrũgama na kĩhoto atĩ ũndũ mwega ti mwega, aitha wĩ thĩinĩ wa Jubilee kana wĩ thĩinĩ wa kĩama kĩrĩkũ, ũ stand na kĩhoto kĩrĩkũ na kĩhoto kĩu. Ndĩrauga ũũ tondũ niĩ tani hakwa, I'm so independently minded, nĩonete rabidi ngorwo ndĩ kĩama kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ, ũndũ ũtarĩ mwega no ndĩrĩgweta. Na rĩrĩa ndarĩ coordinator wa TNA na nĩ kĩama kĩrĩa gĩatongoragia 2015, ndathire NTV na ngĩgana na Uhuru kuga njohi ĩitwo na andũ maumagare. Ngiuga ĩ njohi ĩhĩtĩkĩtwo na andũ maumagare, no nginya njohi ĩitwo, no twĩre marathiĩ kũ njohi ĩka atĩa? Ĩitwo. Njohi ĩitwo. Koguo nĩ gũkũ need andũ mamenye atĩ kwa kũrũgamĩrĩra kĩhoto ona wĩtwo opposition, ĩyo tiyo opposition. Ta rĩu ndĩrarũgama ngauga thibitarĩ cia Kiambu ti njega na gavana wa Kiambu, gavana wa Ititũ, nĩ tũraregana na ũruti wĩra wa department ya health ya Kiambu tondũ andũ nĩ marakua ovyo ovyo, ciana nĩ irariũkio ciĩ nguo, mũndũ agakua agacokerwo ningĩ ti mũkuũ, atumia nĩ marakua maternity, mathibitarĩ nĩ kwagire itanda, nĩ kwagire equipment, nĩ kwagire irio. Rĩu niĩ ndĩ Kiambu ingiuga ũguo rĩ, itakĩrĩ opposition, no ndarũgama na kĩho Na kĩhoto. Ndarũgama na kĩhoto. Gũtirĩ hingo opposition ĩgathira atĩ tondũ Raila nĩ moka thĩinĩ wa thirikari. Government of inclusivity nĩyo tũrenda tũhote kũhingia the big four agenda cia Uhuru Muigai wa Kenyatta. Thank you. Thank you. Nĩ ũndũ wa gũka. Thank you Karibu mũno. sana Ndakena hĩndĩ mũno. ĩngĩ nĩgetha twaranĩrie. Nĩ thengio mũno, Mandela. Chania, Chania. Chania, Chania. Thank you very much nĩ ũndũ wa kũroka.